Yes. Kenya njerũ nĩ kangema. Nĩ kangema kũu. Ii. Yes. Thutha wa gwĩtungumania rĩ, nĩ marĩkĩtie gũthomithia mwana. Ii. Na agakinyanĩra kwadmitwo gwĩ kĩndũ gĩtagwo the bar. Yes. Ũcio rĩu nĩ wokiri. Nĩ wokiri. Ii. Nĩ mawokiri nĩo meragwo they are learned in the letters of the law. Na nĩkĩo metanaga my learned Friend. Yes. Ii. Gũtirĩ profession ĩngĩ metanaga ũguo. Ii. Yes. Ehe. No wakiri metanaga my learned Friend. friend. Ii. Yes. Ũgĩkora Harrison rĩu ũguo mena you know the other lawyers. Tagwo atĩa ũyũ ũyũ ũrũgamagĩrĩra Matiang'i. The gentleman, the senior counsel. Wakiri wa Matiang'i. Ii. Tagwo atĩa? That very popular guy. Ii. Ũkũmũririkana. Ii. Metanaga my learned friends. Because- Danson Omari. Yeah, Omari, Ehe. yes. Ii. Because they are learned in the letters of the law. Yes. Ii. Na wakiri anarĩkia gũthoma rĩ, Ii. nĩgetha etĩkĩrio gwĩka kĩndũ gĩtagwo ĩrĩu kũruta wĩra wa watho. Go practice. Ĩtagwo the practice of law. Mm -hmm. Kũrĩ the practice of medicine. Nĩ admitagwo to the bar. Na andũ aingĩ moragia atĩrĩrĩ, kama wakiri othe mathiaga irabu. Amumenye it's a legal terminology ya kuga rĩu we nĩ wetĩkĩrio kũruta wĩra wĩ ta advocate kana wakiri bũrũri-inĩ ũrĩkũ. Bũrũri-inĩ ũyũ. And traditionally, if you look at it from a common man approach, igoti nĩ rĩkoragwo na mwena wa macambĩki. Andũ a gũtega matũ. Yes. Na kwĩrorera mathi makauga ohirwe akundĩkwa. Ii. Na nĩ kwĩ rĩu arĩa mena cira. That is the legal, the legal team, the accused and the accusers. Rĩu hau magayanĩtio nĩo hetagwo the bar mwena ũcio. Oh, the bar rĩu nĩ wa arĩa mena ũhoro. Rĩu admitwo to the bar wĩ mwena ũrĩkũ? Wĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Nĩ weherera andũ a rũhĩ. We ndũrĩ plenary. Ndũrĩ plenary, we wĩ kũrĩa decision uge waku rĩ, nĩ ũkũheo mĩeke ya kwarangia. Wĩ high table. Wĩ high table. So that is basically what it is to be admitted to the bar. Ii. Yes. Ehe. Rĩu kinya atĩ mũndũ we rĩ, thaa ici tũraria is a fully fledged lawyer, ũngĩ practice. Ii. No rĩu family yao nayo rĩ, tondũ gũtikĩrĩ kwagĩa wakiri ũngĩ kũu mũhĩrĩga wao rĩ, Nĩwe waumire wa mbere. Nĩwe wa mbere. Ii. Samson Kenyatta. Ii. Yes. Ndio. Council. Yes. Nĩ kũrakĩrĩ na mambura ma kũmũkũngũĩra. Yes. Ii. Rĩu nĩ agĩũkĩte nginya ũguo ehumbĩte nginya gĩthii. Ii, igongona rĩu no rĩkorwo rĩrĩ inene. Yes. Rĩu nĩ agana mawea Kenyatta. One wakiri-inĩ. Wakiri rũmia wakuĩ. Rĩu kwĩ andũ matamenyaga nyĩmbo cia ũhiki na Ũkĩinithia wawili kwa wawili igongona-inĩ rĩa wakiri. Wakiri we zunguka ĩ aĩ. Wakiri we zunguka ĩ. Rĩu haha hwainĩ rĩ, andũ aingĩ matikuũkĩirwo nĩ ũhoro wĩgiĩ roli ya wakiri, tondũ nawe aragĩthomeire kĩndũ gĩtagwo corporate law. Ĩĩ, nĩ kũrĩ mawakiri maingĩ, corporate lawyers, criminal lawyers, you name them. Yes. Rĩu agĩthomeire corporate law, no rĩu harĩ athuri a family marokĩte specifically makĩmenya rĩu no mamũkĩre kĩndũ gĩtagwo pro bono services. Pro bono nĩ motungata marĩa wakiri arutaga atekũrĩhia, metagwo pro Pro bono. Yes. Ma free. Ĩĩ. Na matiĩkaga maingĩ tondũ ũngĩtũra pro bono ningĩ nĩ ũgũthĩnĩra. Pro bono nayo nĩ ĩrĩ igĩthimi. Yes. Ĩĩ. Tondũ mũihũrĩrwo nake ndamenyaga kĩ Igĩthira. Yes. And you know, give takers don't have limits, but givers should have limits. Limits. Rĩu nĩ maramũikaririe thĩ maramwĩra, "Ah, Samsoni." Samsoni. Nĩ ũramenya ũkaigua mũndũ ũikagithie tũmĩaka kũrĩa kana nĩ ũramũmenya, nĩ he ũndũ arenda no ngo ũrakĩmenya. Ĩ, ndĩrakũmenya ithe wa Karanja. Yes. Na he ũndũ ona maandĩko nĩ mandĩkagwo. Esteri nĩ arirwe arũgamio kwa ihinda ta rĩrĩkũ ta rĩrĩ. Ĩyo nĩ foundation ya cira. Gĩthi harĩa gĩkiuria mũthamaki ũngĩgĩtĩkĩria no thagathage iruga. Nĩ ũkĩũĩ wega kũndũ gũkũ. Na nĩ twahoire mũno twaigua nĩ wathiĩ gũthomera watho. Nĩ tũkoretwo twĩna wathe wa kĩwatho. Nĩ tũhũhagio mũno twathiĩ magoti-inĩ. Maũndũ maitũ mateagwo nja twĩroreire. Rĩu tondũ we rĩu nĩ waneneha kĩwatho. Wĩna wĩra wa wĩra wa kwamba kwanjia Jerusalemu na nĩguo maandĩko maratwĩra. He andũ aigana ũna ngũhe aria makwĩre maũndũ marĩa twenda wambĩrũrane namo wĩta okiri wa bamĩrĩ. Wĩtĩkĩrĩtio nginya nĩ thirikari rĩu Ndio. Gũkorwo ũgĩthita macira. Ngwamba njĩte baba guo kairigo. Ga kairigo. Ye na mũrũguo nĩ aneneha rĩu maũndũ maku nĩ mekwagĩra. Tiga kũhana ta ũrenda kũrĩra wĩ mũrĩri mũno. Na ndiũĩ nũ mũheire njohi anyua hĩa igĩrĩ nĩ anjagia kũrĩra. Ũka. Thank you mũno. Thank you, thank you. Ja mũico nĩ nyambe njuge hongera sana nĩ gũtuĩka wakiri wa mbere gũkũ mbarĩ itũ na ngwĩciria Kenya njerũ wakiri nao nĩ atare. Nĩ ngwenda ũrugũrie cira ndatwarĩte igoti-inĩ kũrĩa Nyaibacha gwĩ principal magistrate wetagwo Kĩnoti mwaka 1987. Nĩ ndagũranĩte ikamba. Na mũikamba ũcio twaengecana kidogo manyitana na andũ ao nĩ mandunyire gĩthaka ndagũrĩte matu. No ngĩende kũhĩtũkĩra wathi waku mwerũ ũkinyĩre kĩhoto kĩrĩkũ? Kĩhoto gĩa thoguo. Gĩthaka gũrĩte matu. Nĩ twambĩte tũgeciria twathiĩ rũgogo. Ũgĩkinyĩra kĩhoto kĩu bairo icio irio Nyaibacha ũmenya na thoguo kuona kĩ. Gĩthaka gĩake. Nĩ sawa nĩ ũraihagia cira mũno. Ũka wanjĩra. Wanjĩra mwana haha. Na mũnyihie ũhoro mawakiri matiendaga mehemehe. Nĩ ũthiĩ straight to the point. Nyangue nĩ niĩ ũcio ndetwe wanjĩra. Na ngakena nĩ gũkũ. Tigai gũtinda mũkĩmũhe kĩrĩa nĩ aiguire. Thiĩ harĩ straight. Njuge nĩ wakwa ti cira mũritũ. Nairobi rĩrĩa yatuĩtwo commission. Yarĩ Nairobi City Commission. Nĩ ndahuhirwo nĩ kĩragita kĩa municipal. Ngĩgatũka ngatũ. Ndamathita nĩ gwatuĩkire ndĩhwo ciringi 175,000 mbeca kũrĩa itarĩ ndaciona ũngĩcikinyĩra ndakena ngũkinyia hau. Nairobi yarĩ commission mĩaka ĩrĩkũ? Wamacoka uge nĩ watunyirwo mũthuri. Ndigũkĩendaga kũhũthĩra ciugo icio mwana wa niĩ, no nĩ ndakena nĩ kũigua ningĩ rũciaro rwitũ nĩ twagĩa wakiri. Nĩ ingĩaringithia ngemi nĩgetha nĩ mathaa hatarĩ. Na rwĩmbo rũgima. Njuge mũthuri wakwa ndendete ndatunyirwo nĩ thamburu. Na mũthamburu ũcio cindu ĩyo yahũthĩrire hinya wa ciringi. Korwo he handũ watho ũroraga ũhoro wĩgiĩ mũndũrũme gũtururio, no nyende tondũ ndahũra thimũ nĩoyaga, no akanjĩndigithia. Akĩrĩ o gwa thamburu. Ngĩtaigua mũndũrũme ũhikaga. Na wake nĩ ahikire. Gwakwa tũtũratwetereire rũracio tondũ agĩthire kwa mũndũ mũka ũcio. Mũndũ mũka ũcio ahũthĩrie kĩraũni kĩa mamawe warĩ DV. Ĩĩ. Samson era akĩrĩ na kĩbarũa kuma na mũciĩ. Ena macira marorete 17 na mothe mandĩkĩtwo harĩa agent. Na nĩ rĩu andũ a mũciĩ kũmarĩhia nĩ haritũ. Ũngĩarauga atĩrĩ, nĩ mũngĩahe handũ ona niĩ, nĩ mũngĩahe handũ ona niĩ, please, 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 na ihenya ngobe kũndũ gũkũ ndũraga ndũgamaga MCA Ngai wokura kira ndwĩkaga campaign ũcio ti cira kwenda wewe ũrũgamaga kũ waikaiywo nũ ũraigua wĩ nakĩ ũgie we kwenda wewe nĩarũgama macira matarĩ magũrũ tigai kũreherera mwana ũrĩkũ waremwo nĩ campaign. Campaign ĩkagwo na mĩtura, ũthiaga ũkaigua nĩ wandĩka andũ marĩe mĩtura thikũ 2 nĩ mũtu ũkũgĩa wakiririwe na kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ family obligation. Ĩna 10 na 40.